nĩguo maũndũ mekuhuanaga mwena wa Karati na Mathira. Arũmĩriri a Gachagua makiuga angĩkorwo tiwe ũkwanĩrĩrwo matigũkorwo na ũndũ wa kũmakenia kana wa gũtũma mathiĩ na mbere kũnyita mũrũgamo wao wa kĩũteti. Maugĩte atĩ ngwatanĩro yao na mũnini wa President William Ruto ya gũthira kuona o marĩ thutha wake angĩkorwo nĩ kũiyũkia Rigathi ta mũnini wake. Korwo ti Rigathi wa Gachagua tũtigwĩtĩkĩra. Rigathi wa Gachagua hingĩirwo account nĩ ũndũ wa Ruto. Rigathi wa Gachagua nyitĩtwo nĩ ũndũ wa Ruto. Twende kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ta tũcoco twa mau wakoti Rigathi wa Gachagua. Ruto ariganĩrwo nĩ kura ciitũ. Thutha wa gweterera mũthenya mũgima mauga matigweterera rĩngĩ na gũthiĩ taũni-inĩ ya Karatina makiuga o moe tu o Rigathi ta mũnini wa president. Nĩndũkũrũgama na Gachagua, nĩndũkũrũgama nake. Tũrenda kũmera atĩrĩrĩ na manyite wega. Ithuĩ tũrĩ ciana cia mau na ithuĩ twathomithirio teti nĩ mũtigaire Nderitu wa Gachagua na ithuĩ tũtigũraga guoya na tũtiaga na njeki ĩmwe na tũtiagaga macũrũ. Amwe na kanda ya wĩra nĩtũmĩrangĩire nĩtũmĩrũgamĩrĩire. Ruto ndanacagũra Rigathi wa Gachagua rĩ angĩcagũra Rigathi wa Gachagua nĩ akorwo arĩcognizĩte atumia mũndũ ũheaga atumia chance ya kwaria. Rigathi nĩ ũmwe wa arĩa maragwetagwo ta arĩa mangĩthiĩ gĩthurano-inĩ ta mũnini wa president mwena wa Kenya Kwanza. Na angĩkorwo Rigathi ndekwanĩrĩrwo ta mũnini wa Ruto, kĩũria rĩu nĩ kana Mathira no ĩkũmũnyita mbaru. No Rigathi, no Ruto, no Rigathi, no Ruto. Rigathi nĩ ũmwe wa atongoria arĩa manjĩrĩirie kĩama kĩa UDA thutha wa Ndũgũ na mũnini wa President William Ruto na President Uhuru Kenyatta kũharagana. Gachagua akĩrutwo gĩturwa-inĩ gĩake kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ya ũkui. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.